Waine ondo kigiko kiugia kikane giko kimwe gishuku muno nondo tureciria gwikia kura ne democratic ya mondo na ne firi gwikia kura gicuje kinini kia ikia kura kwiyumire ithurano-ine nini ire itafanitio county-ine ithatu. We will not allow anybody introducing violence in central Kenya, in any part of Kenya. You are living in the past. We will not allow you. Munini wa President Korea muigi wa Mount Kenya wehande thutha wake niguo teithike. Muigi wa Kajiado ya Rugongo kururungana magitete igoti ria migunda yao. Na riboti ya uigi wa andu kuonania ati gicunje gia 17 kia andu ethi bururi-ini matire na kothi oro yothe. Tugocokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithui hwaini uyu tukumanyithie maria mothe matinda makigariura kuma riria guthererukire nginya ithaa riri cierekeire wega kwihanda thaa imwe cia hwaini. Stanley Kenya Junior twinake umuthi ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ciiko na ninjite gumuriuki wa mucoki na maya nimo mohoro maria tukuhariirie. Tukiajiria komishoni ya ithurano na mihaka nerutithitie wira mwerekera wa kugiria aikia akura ukorwo makihuthira thimu ciao magithurana ithurano-ine nini inya ire itafanitio thini wa county ithatu. Ona kwahana uguo ari meyumiritio gutua matua maya mabata ni nini muno mutugoria IEBC inyitiririe ati ni wonekete ihinda-ini iraya riria kwina ithurano nini. Wairwa Nyambura no atuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na riboti ino. Thukuru-ini wa muthingi wa Kanywa Bora mihango ya gwikia kura yambiriirie thaa 1:40. Ithurano nini wodi-ini cia Evurore na Muminji mbere ya Rugongo kaunti-ini ya Embu itafanitio riri andu anini meyumiritie gutua matua ma kuihuria iturwa iria ciatigirwo utheri riria Newton Karish na Duncan Boy mathire kuhuranira giturwa kia mubunge. Kanywa Bora iri na iturwa ithatu. Agituo giki ni rikiri na ekia kura 588. Ni kuma na wagagu ceceni-ini ya gwikiria kura ya Njarage thutha wa agent wa kiama kia DP Kevin Mwendwa gutharikirwo na ngari ya murirukia wa tigiti wa kiama giki onayo yathukangio. Urugamiriri wa kiama giki ugite ati ino no imwe ya njira cia kugeria kumaguoyohia. Tureciria gwikia kura ne democratic ya mondo na ne firi gwikia kura na riu nyi gutembia ndakuite guti bribe tugwikaga kama mwana makena nguthukia na ne mamburangagira nginya ngari ya urago icicio. Mutongoria wa kiama kia DP Justin Muturi augite ati ona gutwika IEBC itafanitie ithurano ici gutari nondu ungituthura mwikuaniro hari ona andu monekanite makigeria kuhaka aikia a kura. Makisha ati kura na cia gwikwa itarwo na njira ya thayo yoboreri utina micoro ya kwambia kuvoria thitima na kwingigwirwo ni kana gatakura gwikirwo githibure kana vaiko. Wodi ya Evurore iri na aikia a kura 26,535 na ceceni 68 cia gwikiria kura. Muminji nayo ina aikia a kura 9,853 na ceceni 28 cia gwikiria kura. IEBC iranire ati igutigirira watho wa ithurano ni warumirirwo gutari na muthutukanio kuma wikia wa kura nginyagia riria ahotani marianirirwo. Shughuli ya IEBC iko swali kabisa, sijaona itiravu not unless ikuje, but pia sisi tuko ngangari tunaangalia. Ithurano nini no citafanitio kaunti-ini cia Isiolo na Kakamega. Isiolo githurano kiratafanio kuihuria giturwa kia mubunge wa Isiolo ya muhuro kiria giatigirwo theri kurumirira gikuo kia Mohamed Tubi. Githurano kia Isiolo kirehete kiharo ciana igiri cia baba umwe cigithima na icoka cioteti na itanya ria kuihuria ithenya ria baba wao. Tubi Mohamed Tubi ena kiama kia UDA na ake mwari wa nyina Bina Tubi
ena kiama kia Jubilee. Kakamega githurano ni gia kuihuria gituro kia MCA ward-ini ya Kabras ya ithwiro kiria giatigirwo theri thutha wa David Ndakwa guthurwo ta mũmbunge wa Malaba. Ceceni-inĩ ya Imbia Kalo mũndũ ũmwe aikĩtio ngono agĩkwĩrwo gũtuthũra ngahĩha iria cingĩthararirie gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio ero nĩ gũtũmenyithia ũrĩa gwatinda ithurano nini igĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ. Kũngĩ nĩkuo kũrũmĩrĩra thirikari ya Kajiado kũng'athĩria watho wa igoti wĩgiĩ marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda. Mawakiri matanyihĩire 7 matongorĩtio-inĩ wakiri Danstan Omari na Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani nĩ matongoririe mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na gũthiĩ nginya wobici-inĩ cia ũngania wa igoti na muoroto wa gũtigĩrĩra wobici ĩno nĩ yatĩa watho na kũnyihia marĩhi marĩa aikari makoretwo makĩrĩhĩra tĩri wao. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Mawakiri aya matongoretio nĩ wakiri Danstan Omari na Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani hamwe na mũingĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte ma Kajiado ya rũgongo mahofanĩirie wabici cia ũngania wa marĩhi ma igoti cia Kware na Ngong'o. Muoroto arĩ gũtarĩrio nĩkĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio ona thengia wa igoti kũheana itua rĩao kũgũithĩrio marĩhi ma magoti ma tĩri mweri-inĩ mũhĩtũku. Thutha wa cira wa mwaka ũmwe, igoti rĩathanire marĩhi maya ma mĩgũnda kũrũgamĩra ciringi 1,500 harĩ mwaka, ithenya-inĩ rĩa ciringi 7,500 ta ũrĩa thirikari ya Kajiado yendekithĩtie, na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩhia mũgarũ na watho wa igoti. Yeyote ambaye amelipa zaidi ya shilingi 1,500 leo na kesho Ijumaa, mkuje hapa mupewe, murudishiwe pesa ambazo ziko juu. Hatuna vita na mtu yoyote. Ni kila mtu kama alikula Biblia ili aweze kuhudumia mwananchi, afanye nini? Ahudumie mwananchi wa kawaida, si ndio? Na tumeona ya kwamba mnyonge ana nini? Si tumeona hivyo? Tumekuja kuwapatia ile confidence ya kwamba haki inatendeka kwenye mahakama yetu. Mukana ukirutirwo maofitha thirikari-inĩ ya Kajiado arĩa megũthiĩ na mbere na kwaga gũtĩa watho wa igoti. Kama kuna mtu hatarudishiwa pesa siku ya Jumatatu, sisi tutarudi kwa mahakama kutafuta yule aliyechukua hizo fedha ambaye ni mfanyikazi wa serikali, kuanzia governor, kuanzia waziri, kuanzia wafanyikazi hapa, tutawaweka ndani kwa miezi 6. Gatoro kama ya mothe mũingĩ nĩ ugathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ maũrwo mũrigo mũritũ wa marĩhi ma tĩri. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũmũthĩ tondũ brat nĩ twagũithĩrio twarĩha 500 na tũreragwo tũrĩhe 5,000 kana 7,500. Rĩu nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ũndũ wa kũgũithĩrio. Hivyo sisi yetu sasa kama vile tumeambiwa ni kulipa hiyo 1,500 na tulipe kwa furaha. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩ rĩa mawakiri gwĩkinya wabici-inĩ cia ũngania wa marĩhi ma igoti iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo kũriũkĩirie aikari a gũkũ mwĩhoko na oho kũmanyamarũra mĩnyamarĩko ĩrĩa mararĩ nayo ya kũrĩha marĩhi ma igũrũ ma igoti rĩa mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo, Ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Thegio Wacuka na riboti yo. Wagi wa mawĩra kũrĩ ayuthi wonekete gũkorwo ũrĩ ũmwe wa mathĩna marĩa manene magomeire bũrũri tondũ kũringana na riboti ĩgiĩ ũingĩ wa andũ ya mwaka wa 2025 ĩrĩa ĩrekereirio kiumia-inĩ gĩkĩ. Riboti ĩyo yugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa mũingĩ nĩ andũ a ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 25 na ningĩ no ihithũrĩtie atĩ gĩcunjĩ gĩa 17 kĩa ayuthi aya matirathoma, matirĩ na wĩra na matirĩ na kothi oro yothe. Wangũi wa Mwangi nĩ aratarĩria.
Kuringana na riboti egie uingi wa andu ya mwaka wa 2025 iria rekereirio ni kanjo ya uingi wa andu na ukuria bururi-ini, muigana wa andu ethĩ ya miaka 15 nginyagia 34 ni milioni 20.2 na gukinya mwaka wa 2040 ni magakorwo makinyite milioni 24.2. Uyu ni undu urahe bururi mweke mwega wa gwikuria kumana na uhoti wa andu aingi gukorwo makiruta mawira, no tiguo kuri riboti ino ikiuga wagi wa mawira ni thina munene kuri andu ethi bururi-ini. Itena-ini ria miaka 10 mieke ya mawira kuri andu a ukuru wa miaka 15 nginyagia 24 ethiete ikunderete. Riboti ino irauga gicunji gia 17 kia ayuthi gikirete gitari undu kireka wa gwikuria amu matire githomo-ini, matiandikitwo na matireruta undu o aria ukuru wa miaka 25 nginyagia 29 niyo aingi hari aria matari undu mareka mari gicunji kia 24 marumirirwo ni a ukuru wa miaka 20 nginyagia 24 mari gicunji kia 23. Ugieki ni umwe wa maundu maria maracangira hari andu ethi gukorwo matari mawira amu milioni 9.5 ao maikaraga miturire ya ukia aria meheirwo muno aria akuma matura-ini mari gicunji kia 40% na aria matauni-ini aria mari na ukia mari gicunji kia 30%. Endelea. Gukundera kwa mawira ni undu werekeirie andu ethi ona aria athomu uhoro-ini wa urimi o hamwe na kwiruta mawira ma moko. Ni riboti irahinyiriria bata wa bururi kuigithia makiria uhoro-ini wa andu ethi na njira ya gwikirira githomo kiao na kumathondekera mieke ya mawira. Ngiribotera Inooro TV returekwa ni Wangui wa Mwangi. Nigio ina riboti yo tukumanyithia ciigie utetiri munini wa President Professor Kithure Kindiki ni athingatite muingi wa gicigo gia Kirima guteneria ritana ria mung'ethaniro ria gutirika thirikari na handu-ini hoguo kumuma thutha amu niwe uri gituro-ini kingigitira maria mareyumiria magiteithiriria andu a Kirima kuma kuri thirikari. Kindiki uria waritie rito na ria Maragima gicigo-ini kia ubunge gia Kieni erite muingi wa Mount Kenya ati ndarenyenyu ni ndereti ya aria maraitira matagiturwa giake, akiuga ari ihenya-ini ria gutigirira ciraniro iria ciothe thirikari ya Kenya Kwanza yereire muingi ni ciakinyanira. Kamau wa Mwangi ena riboti ino. Na mtaenda mbali. Thutha wa mung'ethaniro gukorwo wonekete kuiguithia muingi wa gitaro kia gatagati gutirika thirikari, munini wa President Professor Kithure Kindiki riu arenda muingi wa Kirima kumuma thutha niguo gutigira ni uramukira ciraniro ciothe iria wereirwo ni President William Ruto. Akiarĩria itũra-inĩ ria Maragima Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri riria kurugũragia utambia wa thitima kuri mĩciĩ 1,100, Kindiki yonekete kunyururia ciraniro cia mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua kuri gitaro giki thutha wake kwehera thirikari-ini. Mimi saa hii niko kwa kiti kama deputy rais, ndio wakati wa kuwa rafiki wenu na kuwatetea mupate maendeleo, kwa sababu bado crown iko kwa kichwa. Ama namna gani jameni? Ama mnangojea crown ikitolewa ndio nakuja hapa kudanganya wananchi hapa kuwaambia mimi ni rafiki yenu? Akimurutira mukana wa guthie na mbere kumunyororithia kuri muingi wa Mount Kenya, Kindiki eranĩire guthie na mbere gutindika tabarĩra cia ukuria iria cieranĩirwo. Siasa sio kelele, siasa ni ustaarabu, siasa ni kazi. Mtu akule jasho yake, kiongozi akule jasho yake, mtu akule kazi yake, sio mdomo, sio kelele, sio fitina, sio vurugu, sio vita. Wera walie. Kuna barabara ambayo ile inatoka Tagwa inaenda Kimahore inaenda Monyo inajengwa. Ni kazi sio kazi? Ni kazi sio kazi? Soko kutoka kule na Rung'oro, Chaka, Moiga zinajengwa hazijengwi? Eti wera. Nyinyi mnataka siasa ama mnataka kazi? Naya nijwe mwaugete tukona na 2027 mweri 10 ohari August tukunengera kiria gigiaku mwina your excellency the president tondu ithuĩ tũtieyugithagia na tũtiendaga gũtinda tũgĩthumbũrwo. Twakwĩrĩra nĩ twakunĩka ngunĩko ĩyo. Na rĩrĩ kũgĩte na ũrugarĩ wa nũ ũgathukĩrwo gĩturwa kĩrĩa ikarĩire ihinda-inĩ rĩrĩ kwarĩkia kũgĩa na ũiguano gatagatĩ ka ODM na UDA, Kindiki ũrĩa ũrehoka gũgatindĩkwo nĩ kura cia kĩrĩma gĩturwa-inĩ kĩu arauga we ndarenyenyeka. I mean business and I'm very serious. Na mimi nimesema sitaki kusumbuliwa. Mimi sitaki tusumbuane na watu wengine.
kila mtu afanye kazi yake. Mimi wacha nifanye hii yangu. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ ahutĩrĩirie gũkarũgama gĩturwa kĩa ũpresident mwaka-inĩ wa 2032. Muko na mpango ya kulipa ile deni ya Kibaki? Wacha nione wale nasema vota. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Maragĩ ma Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Egio kama uniripoti utobe tutigane na ciĩgiĩ ũteti rĩu. Festus Omwamba ũrĩa nĩwe mwene kambuni ĩrĩa ĩragwetanio na gũtwara andũ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩyo Global Face nĩ akinyĩtwo igoti-inĩ thutha wake kũnyitwo mwena wa Moyale kũrĩa areganĩte na mahĩtia ma mĩhang'o ya wendia wa andũ akiuga we gũtirĩ handũ oro hothe aunĩte watho. Wakiri wake oĩkaine ta Bonventure Otieno atarĩirie igoti-inĩ rĩa Kahawa atĩ Festus nĩwe ũreneanire moko-inĩ ma maabitha a borithi na ti kũnyitwo aranyitirwo. Wakiri ũyũ agĩtarĩria atĩ mwĩkũĩrwo ũyũ ndarĩ na mahĩtia ma gũtwara andũ mabũrũri-inĩ ma Russia na nginya Ukraine mũgarũ na watho. Cira ũyũ ũgathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio mũthenya wa gatano na mwĩkũĩrwo ũcio egũikara ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga. Trafficking in person contrary to Section 3(1)(d) as read with Section 3(5) of Counter Trafficking in Person Act of 2010. Particulars of offence on diverse dates between 1st December 2024 and 24th September 2025 at Great Wall Gardens in Athi River area, Mavoko Sub-County within Machakos County, with another before court traffic by recruiting 25 Kenyan nationals names as per the attached list to Russia for the purpose of exploitation by means of deception. Is it true or not true, Festus Arasa Omwamba? That's true. We shall rely on affidavit shown by number 101 386 PC Robbie Stella, an investigator with the DCI Toku, Transnational Organized Crime Unit. The accused having surrendered himself at Moyale Immigration Border Point and subsequently arrested on 25th February this year. Yourself at Moyale Immigration Border Point, and thereafter arrested on 25th February 2026. Booked and escorted by President William Ruto no athiĩte na mbere na kũnyũrũria atongoria a mũng'ethanĩro akiuga tiga nĩ inegene gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenderia mũingĩ kuona ona rĩrĩa marĩ ũtongoria-inĩ gũtirĩ wĩra marutire. President oho nĩ eranĩire kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya maabitha a borithi makĩria a njera na nginya mbirarũ. Gĩtonga wa Mbũi nĩ aratarĩria. President William Ruto o rĩngĩ nĩ erekeirie mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro akiuga mĩaka mĩingĩ ĩrĩa makoretwo iturwa-inĩ cia gũtungatĩra mũingĩ gũtirĩ ona ũndũ ũmwe mangĩrahĩra mekire na arĩa menaguo ũhana itata rĩa maĩ iria-inĩ. Nyinyi mnataka watu wa kupiga kelele bila kazi? Si mnataka mtu afanye kazi bila kelele? Kwa hivyo wale majamaa wananipigia kelele na waambia tulizeni boli. Mambo bado. Tulizeni boli. Ama namna gani? Hii Kenya hakuna Wakenya wajinga. President Ruto augĩte atongoria mohĩgĩrĩire na inegene rĩtaraguna mũingĩ oro hamwe na ũteti ũrĩ na mĩthingi ya ũkabira, bara na ungumania. Nasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe makelele na vitimbi na kizirani? Tuendelee na kazi? Niendelee na affordable housing? Nijenge masoko? Nijenge hostels? Nijenge barabara? President arĩtie maya arĩ mwena wa Roysambu kũrĩa hingũrire nyũmba cia thogora wa thĩ kũrĩ maabitha a mbirarũ akimatũgĩria nĩ wĩra mwega makoretwo makĩrutĩra bũrũri makĩria hoka nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria. Many of the projects that we have done, many people don't know, from Talanta to Bomas to Nairobi River Regeneration. I have done it with a tacit support and discipline of our military. President no ereire borithi cia njera kuongererwo mũcara
na ho kugacirithia ikiro ciao cia muturire, akimoria marute wira wao matongoretio ni wendo wao kuri bururi, no ti ugabira kana mirurumo iria irathamaka ya kiuteti. Itakuwa mwaminifu na mtiifu kwa rais. Ona thengia wa ciiko cia waoku wa ugitiri iria ikoretwo kuo, President Ruto ni atugiritie mbuto cia ugitiri ni kiria augite ni kugacirithia ugitiri wa gikiro kia iguru bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV itagwo Gitonga wa Wambui. Thengio Gitonga na riboti ĩno tũkoba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte wona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ twĩ na riboti makĩria. We mwega, gĩtagwo Joyce Wanjiku wa Kĩnuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nĩndatũraga ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiaiganaga rĩ, ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ guoya wakwa mũnene ma warĩ ndigate mbeca ciakwa. Nĩndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda, ngĩgũra, makĩne title deed ĩno na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu, tutongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njĩra ndikiru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inooro TV. Igateru. He mamaguo. Ona ngũkũ ciaga kũrekia no mamaguo. Thiĩ ũthiru na andũ acio ũmũthĩ. Ndakwĩra rĩrĩ. Rĩmwe. Athĩni. Meta tũrĩ na nguo ciakwa cia goro. Ucimundie ciothe. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maundu maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No gũthira kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeiturũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Nĩtwacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũkũharĩirie. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ arokirie kũrugũria njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa HIV na AIDS thibitarĩ-inĩ wa Riruta Dagoretti ya rũgongo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Akenya kuma kaunti 15 iria irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa mũrimũ wa HIV na AIDS nĩcio igũkorwo irĩ cia mbere kwamũkĩra ndawa ĩno. Oho Duale no ugĩte gĩkundi kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩhutĩtio mũno nĩ gĩkwamũkĩra ũtungata ũyũ hatarĩ marĩhi oro mothe. Thibitarĩ-inĩ wa Riruta level 4 Dagoretti ya rũgongo nĩkuo minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arugũririe ndawa njerũ ya Lenacapavir ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa HIV itĩna-inĩ rĩa mbere na rĩrĩa bũrũri ũrĩkĩte kwamũkĩra ndawa 21,000. Duale akiuga ndawa ĩno nĩ ikinyanĩire ikĩro ciothe cia ũgima wa mwĩrĩ na ĩkahĩtũkio kĩwatho nĩ WHO ona watho wa bũrũri. This medicine has undergone rigorous scientific review. It has been approved by respectable international health authorities
and carefully evaluated by our own regulator, the Kenya Pharmacy and Poison Board. Its safety, its quality, and its effectiveness have been thoroughly assessed. Kenyans can have confidence that this is a safe and a well-tested intervention. Oho ali athingireirie aria makinyanirie ikiro cia kwamukira dawa eno makumyamukira hatari marihi Mukenya wa mbere akiamukira dawa eno thibitari-ini wa Riruta. In this first phase, Lenacapavir will be offered free of charge to eligible individuals at selected public health facilities in priority counties. So no Kenyan should fear hidden costs or unsafe distribution. Kaunti 15 bũrũri-inĩ na iria thirikari ĩkũranĩte irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa mũrimũ wa HIV nĩcio ikwambĩrĩrio rĩrĩ thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gwĩkĩra marĩhi ma dawa ĩno mũbango-inĩ wa marĩhi ma SHA. The funding will be just like ARVs in the country, and therefore the products will be free to the client for the time being. You've heard in Waziri's speech that we are already thinking about long-term plan for sustainability of HIV, which would mean having some of these products, and there is work to be done to determine which products and which services of HIV can be covered under the social health insurance, which is the long-term financing. Mũingĩ nĩ ũtugire ikinya rĩrĩ ũkiuga nĩ rĩgũteithia kũnyihia namba ya arĩa maraikara na mũrimũ wa HIV. Angĩra tondũ ũka gũteithia mũno anake itu kũndũ statistics cirauga anake kuma mĩaka 15 anake airĩtu na anake nĩo methina-inĩ wa kũra mũrimũ ũyũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti ya Rũgongo kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thank you, Wainaina. Nĩ riboti tũgũtware kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ akinyĩte mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya ũtongoria wa thirikari cia matũra gũthathaũra ngirimiti gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩgiĩ kũiyũkia motungata matiganĩte ma bata. Sakaja augĩte thirikari yake nĩ thingatĩte watho na kaunti ya Nairobi ndĩiyũkĩtio nĩ thirikari nene, no ngirimiti ya kũrutithania wĩra marĩ nayo gũkũ maseneta makĩmwĩra akorwo na ũmenyereri mũnene thĩinĩ wa ũiguano ũcio. Masewadi wa Mũrĩithi nĩ kuo ouma kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa bunge ya Senate. Kamĩtĩ ĩgathiĩ na mbere na wĩra wayo na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Thikũ nini iria itigarĩte nĩguo ngirimiti ya thirikari nene ya kũiyũkia mamwe ma motungata ma bata ma kaunti ya Nairobi ikinyanĩre. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ akinyĩte mbere ya kamĩtĩ ya mĩathanĩre ya thirikari cia matũra, kamĩtĩ ya Senate, akiuga kaunti ĩno ĩteithĩkĩte na ciringi bilioni 80 kuma kũrĩ thirikari nene. I promised, Chair, as Senator, I also promised as Governor that I would never transfer functions from Nairobi. I said it in the assembly. I would not transfer. I think Article 187 is a bad provision. Maseneta makiuga nĩ ũndũ wa bata mĩtaratara ya watho kũthingatio kũrĩa kũrĩ na mathenya ngirimiti-inĩ ĩyo. Senator wa Nairobi Edwin Sifuna onekete kũregana na rĩendekithia rĩrĩ. Participation, as I've said, cannot be something that is cosmetic. We must see our views, whatever those views are, reflected in the final document. Please shelve this thing and let us start afresh. We don't see clarity in terms of what the agreement is, in terms of this is what national government will do and this is what county government will do. I am so sure if we implement this as we should, and I'll make sure it is. I am chairing that implementation committee. Everyone will just say tuta, because it will be so clear things will have changed. There is no other solution. There is no shortcut for Nairobi. There is no, I don't know, professor you'll put there, or there is no other way. Gavana Sakaja arugamite na murugamo wa kuga ino nĩ ngirimiti ya gũteithia mũingĩ wa Nairobi, gũkũ akĩra maseneta magena murugamo wa gũtetera thirikari cia matũra nĩguo ciongererwo kĩgĩna. Governor, this agreement has the potential to either build you or completely destroy you. But we have to make it work. In fact, I can't wait for those 14 days so that we have the first meeting, so that we align those projects, so that we bring here supplementary appropriations, so that we get more budget
so that we make Nairobi work. Maya moketerere gicunji kia aikari ma kaunti ya Nairobi mauma na mucemanio wa kuruta mawoni megie ngirimiti ino. Ona gutwika gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nietekirite ati mawatho mothe matiarumireiro vindi ya gwikiranira ngirimiti ya kunengereria utungata wa kaunti ya Nairobi kuri thirikari nene. Ugite uyu niguo undu uria wa bata muno makiria kuri aikari a Nairobi amu nimegukoro magiteithika na motungata maya na gikiro kia iguru. Ngiribotera Inoro TV kuma bunge ya bururi kaunti ya Nairobi, Jetago Masi wadia wa Mureithi. Negio Masi ni riboti turi hau hari ngwataniro yo gatagati ga thirikari ya Nairobi na nginya thirikari nene. Muingi wa kaunti ya Nairobi ni uteanirie mucemanio wa kungania mawoni ma muingi uria gwetetio ni bunge ya kaunti ya Nairobi niguo muingi uheane mawoni magu megie ngirimiti onyitaniri gatagati ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Muingi ugite mawoni mao magienjeririe kunganio mbere ya ngirimitio kwanirwo na gwikirwo kirore. Muingi uria ukwiyumiritie ni ukanetie bunge ya kaunti ya Nairobi iguru ria gutera muingi mahinda. Mwangi wa Maina ni aratarĩria. Gikundi kia aikari ya kaunti ya Nairobi aria meyumiritie mucemanio-ini wa kuheana mawoni megie ngirimiti irerekanĩrĩrwo gatagati wa thirikari nene na thirikari ya Nairobi ni marakaretio ni kuhuthio kwa mawoni ma muingi makiugo uyu niguo ngirari undu wa mbere ya ngirimiti iyo ikanĩrĩirwo kirore. The agreement is now an official document after it was tabled in the Nairobi County Assembly on Friday, the 20th of February, 2026. And on the same day, it was gazetted. Kitu ikigazetiwa, hata mtoe opinions gani, comments gani, itasimama ama itasimama? Haya, bado nauliza. Before tuanze mambo ya public participation, inafaa kuwa hii ndio kitu ya kwanza. Lakini sasa hivi tumeletewa kitu ambayo ishasainiwa. How sure we ile mambo tunasema hapa leo itarekebishwa na itafuatiliwa? Number one, how sure we? Number two, I want to tell the legal department in Nairobi County, you failed us as the people of Nairobi and the people of Kenya. Because you should have advised the county government before signing this deal, they must have consulted wananchi first. Aria meyumiritie cikaro-ini cia bunge ya kaunti moigite ni mataukiirwo kuna mawoni mao gutiri hindi marithingatwo na muingi wetitwo tu gwikira kirore undu urikitie kuiguanirwo na ukahetukio. The people I represent wanasema hii tutafanya na tutaenda hata hiyo ya Jericho Social Hall kesho. Hata hii ni cosmetic, ni ile kupaka rangi. Ukienda basi nipigieni makofi. Kwa hivyo hakuna kitu tunafanya. Piga makofi tena. Riri bunge ya kaunti ya Nairobi etanyete guthiururuka icigo-ini ciothe 17 cia bunge. Yuritio tige gutera muingi mahinda. Muingi uria ugite ni uheanite ndathimi cia ngirimiti iyo. Ona gutuka ndona kuruhanio ihinda-ini riria riagiriire. I'm not in the prophecy mission. Prophecy. Lakini mimi naweza predict kama wale wa makanisani. I prophesy. Hii kitu hakuna kitu mahali tutabadilisha. Itaenda hivyo hivyo na ile subcommittee iko, hata opinions zote mtatoa itaenda. Thank you very much. Kwa sababu mimi ni chairman wa People's Assembly Kenya, I want to declare this cooperation null and void. Thank you. Amwe a aikari moigite matitaukiirwo ni uria agreement iyo ikuguna aikari na aikia akura a Nairobi. Riri kigina kiria gikuhuthika gikireirwo nganja. Vile ilitiwa sahihi, sisi wa Kenya hatukuwa tunajua, lakini tuliona ni vizuri. Lakini nauliza swali, atakaye benefiti kwenye hii Nairobi ni nani? Mimi nilibebewa mali yangu na ikaletwa hapa City Hall, nikabaki bila kazi. Wakati Nairobi imeshikamana na serikali, nitabenefiti na nini? Niache kusurura kwa barabara na kazi yangu ilibebwa na City Council. Sasa hivi tuko na empty document ambayo hatujui ni pesa ngapi inaenda kutumika, tunaenda kutumiwa kivipi. Haya, hapa tumekaa public participation. Kesho utasikia kwa public participation tumetumia 30 million na wananchi hapa wamepewa soda na maji. Hata utapata hakuna allowance. Utapata hapa hakuna allowance. Oho kuri aria marenda kaunti ya Nairobi efujo na uramati wayo koragwo rungu rwa thirikari nene niguo kwagirithia uheani wa motungata. Nairobi, we don't want petty politics.
We want things that should be working. And the only way to make things work is to go administrative way, not political way. Why can't we treat Nairobi County as a metropolitan county the way Washington DC is? And we remove that issue of the governor. Irifotera Inoro TV retware kwa ne Mwangi wa Maina. Egio Mwagiri utukumanyirie ciĩgiĩ ithurano. Commission ya ithurano na mĩhaka IBC nĩcakaĩte igũrũ rĩgiĩ namba nini ya mbeũ njĩthĩ arĩa meyandĩkithĩtie tarĩki ya kura. Makĩaria marĩ mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa commission iyo Moses Ledama Sunkuli augĩte matanyĩte kwandĩkithia mbeũ njĩthĩ milioni 6.3 ĩndĩ arĩa meyandĩkithĩtie nĩ 200,000 tu. Boni Thuku nĩaratarĩria. Rĩrĩ mĩhango ya wĩyandĩkithia wa ikia kura ĩrathiĩ na mbere kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC nĩ macokete matũũra-inĩ na kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ na nĩguo kũmahinyĩrĩria gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia ta ikia kura. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda kamĩtĩ-inĩ ĩno Moses Sunkuri agĩcakaya namba nini ya mbeũ njĩthĩ arĩa mareyandĩkithia. Sunkuri augĩte atĩ namba ĩrĩa matanyĩte ya kwĩyandĩkithia ta mbeũ njĩthĩ ta ikia kura nĩ milioni 6.3 ĩndĩ mbeũ njĩthĩ 200,000 tu nĩo meyandĩkithĩtie gũkũ bũrũri-inĩ. We are targeting to register 6.3 million young Kenyans by 2027. Before 2027, that means around June 2027, we need to have registered 6.3 million of you. We have quite a huge number of you who have IDs, lakini bado hamjachukua hiyo registration. Kati ya hiyo, sasa hivi nationally, tumeregister watu 200,000 peke yake. Kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ maabitha ao nĩ macokete matũũra-inĩ kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ na kũmonia bata wa kwĩyandĩkithia ta ikia kura. Tumekuja hapa tuwasikize, kwa sababu haja ya tume huru ni ujumuishaji na ushirikishaji, manake inclusivity and participation. So sitaki kuendelea na hotuba. So specifically, we are heading to voter registration, and we really would want to see the participation of the young people in voter registration, either coming out to register or mobilizing others. We really have to know where is our stand as far as governance of this country is concerned. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ ũrĩa uma mũcemanio-inĩ ũyũ akiuga atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga kamĩtĩ ĩno nĩĩtanyĩte kwandĩkithia andũ 160 ĩndĩ andũ 712 nĩo meyandĩkithĩtie. Ihinda-inĩ rĩu Gĩtarĩ akĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩka harĩ gũtumũra ngahĩha. Huyo politician anakuambia uende ukapigane, ukamwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩthiĩ kũrũa mwana wake akorwo bandũ barĩkũ, kana mutumia wake akorwo bandũ barĩkũ, kana muthuri wake akorwo bandũ barĩkũ. Never fight because of a politician. Hata nyinyi wa Kĩrĩnyaga Central, never fight for Gacoki Gĩtarĩ. Sawa. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni nĩ riboti yo. Kamĩtĩ ya mbunge ya maũndũ ma mũingĩ nĩ yathĩte mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Julius Bitok athane mũrutwo wa thukuru wa airĩtu wa St Mary's Lwak Samira Ramadhan ũrĩa waingatirwo nĩ ũndũ wa kuoha gĩtambaya kĩa mũtwe kĩa hijab acoke thukuru na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Bitok mwena-inĩ wake na akiugĩte mũrutwo oro wothe ena rũtha rwa kũrũmĩrĩra ndini ĩrĩa arenda ũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa gatiba. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale no aingĩrĩre ndereti ĩno akiuga gĩko kĩu gĩa thukuru ũcio religion on matters of faith, and it is very clear. That's why I requested Honorable Chair that to give us more time, because the story we are getting from the Sub-County Director of Education in the preliminary report and what we are getting from the school seem to be requiring further investigation to understand really what happened with this on this particular issue. So is the girl in school or not? Yeah. We are being Senior Council, 1 minute. So is the girl in school or not? As we speak now, the girl was removed from the school. Why? Parent. That's the question. Why? So you are going to seek more time and the girl is staying at home. Yeah, that's not fair. Yeah, the girl must go back to school. Who is tying your hands to make a decision? Why don't you pronounce yourself? Sure that the girl gets back to school as soon as possible. And now, immediately. Yes. As soon as today. Corino can wear his thing and go to school. A Singh can wear his turban and go to school. A Muslim girl can go
and wear hijab and go to school. The courts in our country have ruled against that. Toikiri ukinya hau tukinyite ona twacokereria tukumanyithie riboti ire ingi tukuharĩirie. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kabomo gakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niko kagukwira. No bere diary. Togora brotisha fahari homeschool ya Juja family. Ii no athira kuoya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndanini rio na wiki ciganona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga movire kuhoda. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakonyo. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ndone dereva ya mugiri mwana ngatigwo ngiongithia wona ngisuha tutinoka gusuha ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia utuku kinyagia kindu gigwito hari uguo gacobere gakurehera mugithi proper wanake gukwira tiwendo ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia utuku tugagutwara nginya gacobere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday no Oshiotera wanathomera wendo Inushiotra we PhD haendo shoke tukurehere Damona Dariria ati dada nezina Tigesema ni netogie kariko wawa Digwetaga baby yakwa Itocokereria tugutwara kuri iharo-ini kuria muthako wa volleyball ni mwa mithako iria iri ngumo thiini wa thi no guku bururi-ini irabu nyingi iria irathegea uthaki-ini uyu iracemania na moritu kiondorita kirabu kia iretu kia Belgium kia Young Spikers kuria Nyandarua kiri kimwe kia irabu ici riu gikihoya uteithio wa kunyitirirwo toria mugure wa Karuiro aratariria. Rigi ya muthako wa volleyball ya gifururi rungu rwa KVF igithiaga na mbere gatagati-ini ka irabu 11 iria iranyita itemi kuri na aria makinyite haha na njira ya kugiginyana muno ma
Amwe ao arĩ kĩrabu kĩa airĩtu ethĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, Young Spikers Nyandarua, arĩa gĩkĩ nĩ kĩmera kĩa kerĩ thĩinĩ wa rigi. Nĩ timu ya airĩtu anini mũno nĩ tondũ nĩ ya under 20 na nĩ timu ambayo ĩkoretwo na maũritũ maingĩ mũno gũkinya hau tũkinyĩte. Nĩ timu ĩmwe tu o ĩrĩa ĩrathaka nja wa Nairobi County na nĩ timu ĩkoretwo na maũritũ maingĩ mũno gũkinya haha tũkinyĩte. Nĩ wĩra mũnene mũno ũrutĩtwo. Kũringana na coach Chuma, airĩtu aya na arĩa no moimĩte nja wa gĩcigo kĩa Nairobi matirĩ ũndũ matatũngĩte. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ andũ a wendi mwega mathiĩ na mbere na gũsupport timu ĩno tondũ na gũkorwo tũkinyĩte nginya hau ũguo ti atĩ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mũhũthũ, na gũkorwo twĩ timu-inĩ ĩrathaka national league, tũgathaka na andũ makora timu citũrĩte ligi-inĩ ihinda inene nĩ kĩama kĩnene mũno na tũngiuga nĩ kĩnene. Na kuona muoroto na itanya arĩa athakĩra nĩ gũkinyĩra ikĩro cia igũrũ, rĩu mararĩrio no ũteithio. Tũngĩona andũ a gũtũrũgamĩrĩra matũhe finances, tũkorwo na equipment cia gũtrain, tũkorwo na ground njega ya gũtrainĩra, nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere na kũnyita airĩtu aingĩ makorwo magĩthaka na maoneke timu-inĩ ya national ihinda rĩroka ikuhĩ mũno, nĩ tondũ kwĩna iheo nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nyandarua. Akaunti-inĩ ya Nyandarua gĩkĩ nokĩo kĩrabu kĩa Mũmwe kĩrĩ thĩinĩ wa ligi ya gĩbũrũri mũthako wa volleyball. Nĩ tũrabatara atongoria marũgame na ithuĩ ta gavana witũ Kĩaria Badilisha nĩ mũtongoria mwega mũno, tũrahoya tu atũnyitĩrĩre nĩ tondũ timu ĩno ĩrabatara tu okũnyitĩrĩrwo tu, ithuĩ nĩ twĩrutĩire tuthi na mbere na kũrũgama na timu ĩno na kũmĩtrain. Na nĩguo kũgacĩrithia squad matukũ-inĩ mokĩte, coach Chuma arĩ na athaki abatarĩtio nĩo akĩruta mweke makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Challenge ĩrĩa nene twĩnayo nĩ athaki a gatagatĩ, nĩ tondũ hau niho broko cibataranagia mũno nĩ tondũ mĩbira mĩingĩ hũragĩrwo gatagatĩ. Koguo athaki aya angĩ othe twĩnao no middle blockers nĩ tũrenda araihu na nĩo tũreciria rĩu ũhoro wao. Young Spikers Nyandarua maratoririo ngucanio yao ya mbere nĩ KCB seti 3 gwa gĩbũgũ, akiumia magĩtũngana na nyarari cia KDF. KDF tũkĩnyitana nayo mũthenya wa kiumia nĩyo game itũ ya mũthia regi 2 nĩ tũkahota gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkagĩa na ũhotani mũthenya wa Sunday. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mugure wa Karuiro. Thengi muno Mugure nĩ riboti iyo, na riboti yo kuma iharo-inĩ yo tũgwĩkĩra gaturumo nayo mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũcemania rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 thĩinĩ wa mohoro mataũkĩrwo. Tũgũkorwo hamwe na Stan Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũcemanie ithaa rĩu rĩa taũkĩrwo.